Aikari a itũũra rĩa Gĩtharane Ndĩa nĩ maumũrũrũkĩte gũtetera mũtumia ũmwe ũrĩa ũrokire gũtharĩrio nyũmba yake nĩ andũ mataramenyeka, magĩkũĩra nĩ ngucanio ya mũgũnda icũngĩrĩire gũthario kwa nyũmba yake harĩa mũtumia ũyũ araikaraga. Kinya metha ndacũthĩrĩria nja, ndagwatia thitima ya nja, ndona hena nĩ thigari na ngari ciarĩte raini ciuma thigari ta 20. Ndokĩra ndahingũra, ndera mwanake wakwa ndũkarĩrie andũ acio, we ume. Ngĩhingũra ũguo thigari nĩ ikũingĩrĩte mũrango. Niĩ ndakiuma, niĩ ndoima gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekire no kwambĩrĩria mambĩrĩirie gũtharia nginya ũrĩa ũratharithia. Kũringana na Josephine Njeri, andũ aramenya mamwarahũrire kĩroko na orĩo mamũtharĩkĩra na kũmomora nyũmba yake na gũthũkangia indo ciake ciothe. Ndekanĩte mĩeri niĩ ona gũcinĩrwo ndĩmũcinĩre mĩeri 3 niĩ ndikomaga. Ingĩũria atĩrĩrĩ, thirikari itũ gavana wa Matangi etĩkĩre kumĩra tondũ ũmũthĩ ũyũ ona ndirĩ na gwa gũthiĩ kuma njikĩrie indo nĩkuo gũikara tondũ baba ndangĩrĩ mũgũnda. Aikari a gĩcigo gĩkĩ gĩa Gĩtharane maraũkangia ũyũ umanĩte na mũgũnda wa mũingĩ kwĩgwatĩrwo nĩ itang'a, rĩu makĩenda thirikari ĩingĩrĩre nĩguo mathĩna ma mũgũnda ũyũ gũkũ marũmbũyanio namo. Eyumĩrie oke atwĩre atĩrĩrĩ, kũrathiĩ atĩa tondũ twĩ nduma-inĩ, na wa kerĩ tondũ twĩ nduma-inĩ rĩ, mũtharia wa nyũmba ĩno rĩ nĩma nĩ mũndũ na nĩ mũciare ta ithuĩ. Okĩte atĩa nĩ tũngĩrambĩte ningĩ cibũ witũ atwĩte baratha atwĩre atĩrĩrĩ, haha he mũgũnda wene na nĩ wagairwo, na tondũ tũtikĩ twakĩona cabĩa gũkũ rĩ, nokĩo mũtumia ũyũ aragĩte na hinya wa gũikara handũ harĩkũ, wa gũikara kĩhari gĩkĩ gũkũ guothe gũtirĩ ithuĩ ndona kwĩna mĩtĩ gũkũ guothe, kwĩna mĩtĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ ene, ona ndũngiuma na kũu ũke ũrĩme gũkũ, ona niĩ ndĩ gũkũ tũtingiuma gũkũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaiguithagio nginya nĩ MCA atwĩra cia ici cio mĩgũnda ĩno yothe ĩkũ- Ithuĩ na ithuĩ tũgakĩenda tũkĩmenye atĩrĩrĩ, aya magaĩirwo gũkũ rĩ, magaĩirwo na njĩra ĩrĩkũ, taitũ icio rĩ marutĩirwo kũ na mahereirwo kũ, tondũ ithuĩ tũtũraga gũkũ twaciarĩirwo gũkũ rĩ tũtirĩ twaciona. No marenda maheo taitũ cia mĩgũnda yao iria cirĩgĩte kũrugũrio nĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta itũũra-inĩ rĩa Ndĩa, nĩguo ngucanio iria ikoretwo ikĩyumĩria ikinye mũthia. Magĩũka makĩanjia gwatũratũra makĩrĩmaga. Haya, kwarĩmwo rĩ, nĩ gwatuĩkire ĩhĩ, we ũndũ ũngĩhota gũkora ũndũ ũcio wa Njenga no oigire, akorwo mũndũ no one, we okorwo nĩ ciana ici ingĩaka rĩ, kĩhari ti kĩa ti kĩa mũndũ, na tũgĩtũrĩa tũgĩte ti kĩa mũndũ, ona tiga nguona tũronire kĩhandwo mĩtĩ tũrakĩmenya hihi nĩ kĩneane rĩ, ĩkũringana na kĩ-, na mũtumia ũyũ agĩaka haha rĩ, arĩ ona right ya gwaka. Ũyũ agĩteithio Gĩtharane gĩkĩ kĩririkanwo, gĩũke kĩrorwo mũndũ wothe wĩ gũkũ, tondũ na neighbor ciakwa iria njũĩ tũrigainie hau, ciacio ciĩragwo cina marĩtwa merĩ. Nĩ warora mũndũ ũcio na nĩ mũtheni kũngĩrwo ũranyona niĩ ndariĩ, niĩ ndarigagwo ekũrutũrũrwo athiĩ ha. Rĩu kumanagia na kwagagio kwa arĩa matarĩ na title deeds cia mĩgũnda yao itũũra-inĩ rĩrĩ, aikari aya marenda thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũtarĩria ũrĩa arĩa maramagagia mahotete kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtharane, Ndĩa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.